Kanite ya Kiambu undu uri guteithiriria hari gukuria utonga wa kaunti yo tondu riu onjoria mari hotaga utabania biashara ciao mathaini 24 matari na guoya wa gutharikirwo. Kate Muthoni N14. Ahoria biashara itiganite gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu kwa ihinda iraya makoretwo mahimbiirie mutugo wa kuhinga biashara ciao mbere ya andũ maingirite mathaini ma hwaini undu uria maugite ukoretwo ugicungiririo ni gukorwo itura riu ritikoragwo na matawa ma barabara. Andu aingi ni marehagwo ni bathi nginya na thati ta cio tuku na riu ni twendaga kuri andu makorwo megukuru na ni metigagira gukorwo magikinya thati ta icio ni undu wa gukorwo kwina nduma. Mbere yo ni turahinga wira mathaa ma thaa imwe igikinya ni undu wa insecurity undu tari taho koragwo haria oyo muhoru niguo kuninira aikari thina uyu riu mũmbunge wa Thika Town Patrick Wainaina akinyitanira na mutirithania wake kitaitano-ini kia gavana wa Kiambu Anne Nyokabi ni ambiriirie mubango wa gwikira matawa ma barabara itiganite kuria rungu rwa mubango uyu atanyite gwikira matawa 2,000 hari o sub county. Kuria Thika ni muramenya nitwikirite matawa makiria ma 2,000 na riu turenda guthii na mubango ucio na mbere o sub county tuna mubango wa gwikira matawa 2,000 niguo tukirikia tukirita matawa makiria ma 20,000 thiini wa Kiambu county. Wainaina augite gukorwo akihungura icigo itiganite cia kaunti ya Kiambu niguo gutigira matura mothe maria matiganiirio mihango-ini ya gwikira matawa ma barabara ni matambirio thitima orio niguo onjoria a kaunti iyo mahote gutabania biashara ciao mathaa 24 itemi-ini ria gukuria utonga wa kaunti ya Kiambu. Na mubango uria ndinaguo ni ati nayo nyende kuona Kiambu ina kindu twitaga 24-hour economy niguo mundu wothe o haria ari agakorwo akiruta biashara yake o mathaa maria ekwenda na akibanga tondu iyo ni njira imwe ya guthondeka infrastructure na makiria muno tugithondeka no turaya guthondeka barabara koguo ne ututeithia muno na matawa maya wira nitukuruta wega nginya mathaa motuko ni mundu ehota kuruta wira wega okora hinga thaa 2 ukihinga thaa 4 twist ukione kindu kinini mathaa macio motuko. Kuringana na Wainaina uyu no umwe wa mibango iria atanyite gukinyiria aikari a kaunti ya Kiambu na makiria wona athurwo ta gavana githurano-ini kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Watire kenodo hiyo na ndia thukuru-ini wa kothi cia moko wa Embu monania-ini ma unduire wa ndurire itiganite andu ethi ni mathingatitwo mayukie mutugo wa kugitira ugemu wa unduire na ndurire ciao. Tauria Peter Mungai aratariria. Warurire ni ruri unduire waruo uria rurumagira na kinyi